Muthenya wa ira mathaini ma kiroko nirio family no irekinyirie thibitari-ini wa Nyahururu thutha wa kumenyithio mwe wao ndaraigua wega na arehetwo guku. Thina munene ni ati marakorire mwana wao akomete fomu-ini ya thibitari gutari na mundu mutungatire, na thutha wa kuria maramenyithio ati ni njohi aranyuite. Maimamu aroka aramukorire haraigirwo fomu-ini no hwarari na turakuria ndacugurikirwo nake moria maroririe ndagitari araugire ati murwaru ucio arari muriu ndarari murwaru. No thutha wa kurora mwiri wake na marona ari muibu maramenyithia ndagitari uria urari kuo na nirio arakorirwo nari na nguraro njuru mwiri-ini wake. Mburia nako makena ironda ciyurite guku na uguo mamakire makiuga mbica matatu tuthi mbica nja tukimeira tutingeta gutwara nja tondu mwana uyu ndaroeka noguo mamuhurire kuu. Kuma mbica niguo maratwikire na thina wa spinal cord kuratwika rifayo Kenyatta. Mihango ya guthamiria murwaru uyu thibitari-ini wa Kenyatta ikirikanira tungirio mihinga rita. Ino ario imwe ya family nyingi iria ikoretwo igiteta motungata mena gatithio kuma kuri arigitani thibitari-ini uyu, undu uria marenda thirikari ya Laikipia kwenjera makiria niguo kugitira arwaru. Akaji anyue tererai twakimwe tweteire kuma hwa nginya thaa na twatwateithika ri kamura tuteithia atia na mbere mutorie turihire twakimwe mutu cokerie mbere tugethe mizi yo twamura witu Kenyatta na spinal cord ni kiunekire na mutiro tete muramuteithia utirenda muramuhe. Still maradaisha ambulance ndiri na indo ciothe tuthie tugure mushifi tuthie tugure indo cia ambulance oxygen ciao ni thuku. Ungikihota ko murwaru kana nde guthondeka ri no akena ko kiri na thina muingi muno to murwaru ucio ndabataitie gukomio mifomu-ini bataitio ni gukorwo agikomio gitanda gia thibitari. Urugamiriri wa thibitari uyu ugite uri na riboti ino ona gutuika ni mareka uthuthuria kumenya uri undu toyo ungihanika guku makirira muingi ni magutigirira kuria kuogomete ni kwarugwo. Ngiribotera Inooro TV ritwa riakwa ni Wambui wa Macharia.